Twacokereria ringi na ni ndagitari Daniel Githinji breaking news na turathi na mbere na nigetha tukorwo tukirikireria no mbere ndaya ndingiriganirwo gukuririkania ati Shambaland Agencies Limited no marathi na mbere na gukwira ati ni macokete thiini wa Malindi Greens phase 3 na riu haha na ni marahe andu igana rimwe kwigwatira mundu eka na ciringi 50,000 tu iria iritangatho kuri aria magurire phase 1 na phase 2 hiuhana ihenya na mwekene nginyagia mweri 11 mweri uyu wa gatatu na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na nigetha ukorwo kigwatiro tonga waku na ni undu wa horo makiria hura thimu namba 0721 671762 kana 0707996896 kana macerero wabici-ini ciao Arc Business Center bypass hakuina Kamakis second floor room number A11 gucokerere githimu ni 0721 671762 kana 0707996896 nigetha ukorwo gitwarwo kuria Malindi Greens phase 3 na Shambaland Agencies Limited. Twina ndagitari Daniel Githinji na turathi kerekarea mwisho ria gucokia ciuria iria wakorwo kiuria na nigetha ukorwo ugiteithika. Ndagitari ni njui wina ciuria. Kuringana kiuria kira kiorio ni kia mbere ati athiaga handu are irio kana ndangire irio itekete atia ndangire irio iria ingi andu mararia ni kuga ona kewe niyo ena thina tondu andu angi ni mararia na matithukagirwo kungikorwo hihi andu angi ni mararia irio through mikawa guku Nairobi andu maturaga mariaga no gakora kuri mundu uthondekagirwo irio ciake special kana agakua irio ni kuga mwiri wake wina thina na fatie kuona ndagitari athondekwo thina ucio thire nigetha no arie irio ciothe iria angi mararia ucio ni undu wa keri patient ucio woria ena anyanyua ndawa cia cukari na anyanyua cia pressure mamu wao ni kuga ati mathina mada mangianjiria kugia tuga ni digestive system yake ti njega koguo ega cause mathina ma pressure na cukari macio ni yathire ihinda inene na riu yathi ihinda inene na nigetha pressure ya battery no korwo angithondekwo thina ucio wanda uthire pressure ni ya normalize tondu maita maingi tugaga thina wanda niguo kosaga pressure kuri mundu woria ati muthuri wake ni akoragwo na thina hindi ciothe agithika hinda kanene ni akoragwo akiura thakame hindi turona mundu ni arura thakame tondu thakame ni ironeka ni fresh mundu analysis kioro gikorwo gikiiro ko ndungimenya kana ni thakame no kugikorwo hihi wina hemorrhoids uthia kahinda kioro kiri gigatarura njirere ya kioro kauma thakame koguo gathakame karia to ni fresh ri ni kuga mundu ucio na hemorrhoids na ru hemorrhoids ni kaundu kanini ni kaundu ugithinjwo ukaikare muthenya umwe kana ni tuga mundu no athinjwo agikorwo hihi ni nene itingiheo ndawa ri tuga mundu guthinjwo agithinjwo ni kaundu kanini turuga ni kamaina surgery uguthinjwo to muthi uikare muthenya umwe kana iri oinoke kau no kaundu kanini ogithia na mbere na gwiciria ciuria no ngoro ngithoma ciuria igire ithatu thiini wa Facebook Amendment TV Kenya ngona mundu gwitwo Paul wa Kibawi-ini gakiuga gatundu twi hamwe muno geithia ndagitari Wanjohi wa Karatina Wanjohi wa Nyawira gakiuga twikuo Karatina kirugo ya President Beatrice no mundu roria kiuria eha akauga atiriri uria ndagitari kiuria kiu mwakoro mukiuria atiriri what causes mouth ulcers ni ndina iromo icio wa ngeci wauga na ni nduraga thibitari na ndahona gwika atia Teruto cio turaga thibitari ri kuri indo ringi atari athimirwo na tuga ni wega muno gwikwo kindu kiretwo endoscopy nigetha kumenyeke ironda ici ni iriku na ciha number 2 athie kwirwo cini athimirwo pH yake tuone pH yake hana atia na no athimirwo mathugumo tukona atiriri kana mathugumo acio magatuonia kana pH yake niki kana uric acid still ni njega thina wa mwiri after the test tuga atiriri maundu mangiri ni ho menyaga mundu na thina uriku na andu aingi kuiguaga ati nywete ndawa miaka 3 miaka 4 mundu ucio ni kuga ndari ya korohia githimo ndari athimirwo gitumi kia thina wake ni uriku gitirikiamenyeka kuri mundu ugire akoragwo na kindu kimuitaga gigacoka gikamuita ukaigua giakinya ha gigacoka kiu niki iyo ni acid acid ni itaga mundu ni utahikaga thakame na ni itaga mundu na acid hindi irago itari ikoragwo finally gicina niguo tondu
gas yo nĩ kuma ndĩrabatara kuma na kanua no rĩu nĩ kumera uma na kanua kũrĩa rĩera rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩingĩra indo nĩ kũingĩra batiĩ kũingĩra no ndũbatiĩ gũkorwo we ũkĩruta rĩu gas yo njũru rĩ tugaga nĩyo twĩtaga CO2 tiguo koguo ndũbatiĩ kũruta na thĩ koguo ndĩbatiĩ kuma na igũrũ nĩguo rĩu yauma na igũrũ rĩ nĩ umaga ĩgĩcinaga nĩguo yeah. Mundu gwitwo Eunice wa Githogoria rori atiriri nie ndariri icio ciothe cia gwetwo hau ni njiguaga na makiria gutahika mai maruru kurungurirwo kuibanda na guturwo ni mutwe ngeretie dawa na urugiti na dithiraga hihi niki kana ni undu uriku ingika number 2 mundu aigua ageretie dawa na urugiti andu ingi mageretie dawa cia antacid akanywa tutawa antacid akauga ni ageretie nini njui guku bururi-ini twina ndagitari ega muno na twina ndagitari mathomete muno ulcers ti kamurimu ga kurema tugetaga ona ungitua gwika research ya ulcers ni common disease common ni tumirimu ta homa tumirimu ta malaria tumirimu ta ulcers kuno kamurimu o kamwega turia tunini niguo yes ni maundu mariku twatigirira megi ulcers igiuga uhoro wa ulcers no njuge atiriri andu aingi marathinio ni ulcers kana mathinagio ni irio akora hihi ni irio iria cina acid no avoid for now avoid for now one ndagitari no ukorwo thina wake ona ndarabatara gukorwo akinyua ndawa we stage 1 na thina wa stage 1 kuri irio iria angihota gukorwo akihuthira na iria angi avoid for that a period of time nigetha bacteria iria icoke tondu kuri ingi ingicoka naturally tondu ni athu ni mucus iria yakiratia ya nyihire na mucus iyo ni icoka naturally koguo angi avoid indo icio mieri 3 ri acid iria kana mucus iria ri no icoke tumitaga tidikari no na kana ute ni koguo bacteria iria yacoka ri koguo no akorwo nomo ta mundu ungi wa kawaida koguo ndenda kuga ulcers ni honagwo no nywe dawa na dawa iria ingĩ hihi ũkũheo nĩ ndagĩtarĩ nĩ cia gũteithĩrĩria gũcokia bacteria iria yacoka natural bacteria rĩ mundu ũcio ũhoro wa ulcers nĩ akorwo akĩũranwo naguo nĩguo kũrĩ andũ me mũciĩ na hihi matirĩ maranyitwo kana nĩ hĩndĩ marenda kwambĩrĩria kũnyitwo kaigua gatariri ga kũhĩahĩa kanini mangĩka atĩa nĩgetha kũ maintain ũgima wao wa mwĩrĩ na kwepukana na ulcers ndĩrauga mũndũ wothe ũtarĩ mũna thĩna na hihi mundu raigwa tũndariri kwa nafasi kwa ubari ni wega kumenya hindi yo ndiraigwa kadariri gaka ndiaga kina ngaigwa kadariri gaka koguo ri no ambe avoid kindu kiu ariaga gikamuthukira ambiriri icio ingi itareka atia kwa ihinda ria mieri 3 nigetha akorwo ni bacteria ria punguite ikatia ithire no angikorwo hihi hena ndagitari hakuhi angithione ni wega kuona ndagitari tondu na ndagitari ni ekumuteithia kuringana na thina uyu ri twi no akorwo pregnant na turamwira na acid niguo no ekorwo ni through pregnancy reaction koguo akorwo ti ulcers na iho koguo nikio ndega ni wega kuona ndagitari na no hakorwo hena gathina kangi tondu ndani ikoragwo i sign ya mbere ya tumathina tuingi tukianjiriria koguo no hakorwo hena gathina ka liver ga kidney no mundu uyu areciria no ka acid kare tondu thina ma kidney na wa liver na nikio igure mundu akiuria ni mwena uriku abatie gukoma tondu kiuria kiwe kuragia ni tondu ena thina akoma na mwena uyu ni araigwa no ekatia muno akome orie kwenda he kigo twiraga andu koma orie kwenda ni kana wana huriro thimu ukera mundu koma orie kwenda kana gakwira koma orie kwenda so uhoro wa gukoma ri ubatie gukoma orie kwenda gutiri undu ungi gutura ona orite ona wikite ona orite katia no kuri undu agikorwo kurite irio ta cia andu eriri ucoke uthie ukomeri no tukwire koma na mwena umwe tondu ukirite ni uririre neighbor no riri reke tukorwo tukiuria tiri toko akomaga agaturo tondu ena thina taru uyu ngikoma na mwena wa ndiru ucio ni mundurume koguo ti pregnant mundu emurito tuganda tondu wa ndagaitwo ri kwi mwena uria ubati wikate gukoma no ri tondu ni mundurume ri na nduri murwaru ri no ukome na mwena uyu no ukome uria kwenda no ukome na mwena no ukome uria kwenda koguo giko ni ari thina one ndagitari aikorwo na thina one ndagitari mundu kwa gukoma ati ndungikoma na mwena fulani ona ndagitari amenye thina waku niki
kuri andu makoragwo na thina na thina muingi muno na hihi ni African kana ni unduire witu wakorirwo ungiuka na maundu mau ndagitari tukirikiriria ukoraga ngima iriagwo tuko ona riria murenda kuria nyama itiriagwo muthenya iriagwo hwaini na andu makaria macereirwo muno taririkania andu niki kiriagwo tuko na wagire kuria thaa cigana tugaga horo wa mirire ri number 1 ufatie kuria rucine ka breakfast kega na raji na especially twikaga maundu matatu hindiria taru thaa ici hindiria riothe urakorwo ukikorwo ina micemanio tuga ndukarie muno ona agikorwo no rucine still tondu ni urakorwo kirugama mbere ya andu kana ni ukiaria tondu energy ithiaga thiini wa nda ungiria energy thia thiina wa nda koguo thakame thia nigetha guteithiria guthia irio koguo ni urabatara energy nyingi gukorwo gikatia ukiaria kana wikake no gikorwo hihi ti uguo ri wira waku ni wa kuoya mahiga macuma kana kiri kana hi we ndereba kana maundu maria mamuthemba ungiri tuga ni wega gukorwo karia breakfast njega raji njega sapa ukamenya ukaria kanyamu karia kiraiti muno kahuthu biu no gaikara ndagika ta ithaa rimwe nigetha ukome mathina ma gas na ma acid ma kweherera na kunyuaga mai maingi wokira rucini kindu kia mbere ni mai tige gwikira ndimu nyua plain water mai onongeka history ya mai ni mateithagia mathina ma nda kwemtia thini wa mwiri na nigetha ugakorwo mathina maingi ni twiriheire ni kurikiriria turarikiriria ciugo cia mwisho nigetha turikiririe na nigetha tuthome feedback tumenye andu uria marauga undu ngingira mundu wothe murwaru kana wina thina wa nda nione ndagitari ingiuga mundu wothe murwaru kana wina thina wa nda nione ndagitari na wona ndagitari ni aguteithia uria uguthie na treatment yaku na tumathina tura ni tuguthira na waikara na thina ucio wa nda no urehe mathina maingi na makokosi kindu mathina ma kidney ma liver na pressure koguo ni wega kuona ndagitari